Thoko-ini ya mahiu ya Rumuruti mihango ikoragwo ihana ta njuki kihungairwa muthenya uria arimi a mahiu na aguri macemanagia guthogorana. Aguri makoragwo maumite gukuhi na kuraya kugura ng'ombe kana mburi cia nyama. Makiri ma mbeca nimo macenjanagia moko guku undu uria urehagira kaunti no utonga munene. Ng'ombe muci magiri 35 igiri 40 ndungona average ya 40,000 shillings. Ucoke hore uhithania maita ni ukona yo ni economy ya milioni igana rimwe thini wa mweri ucio. No aingi ya arimi mationaga umithio wa wira wao kuona ni makungagio wara riria marendio mahiu mao. Gitumi ni mutaratara uria uhuthagirwo guthima uritu wa mahiu mao wa guthima na maitho. Tariu riria tuma tukirorera uguo tuorani atiriri ng'ombe ria ndume ria ri ni kilo cigana andu aingi tuga ni kilo 280 no aigirirwo ratiri yuma 100 mau ma 12. No riu uhoro uyu urorete guthira thutha wa gavana wa kaunti no Nderitu Muriithi gucera thoko-ini ino na kuga no nginyagia thoko ciothe ciambiririe kuhuthira ratiri cia kiriu. Ratiri ya kuhota gwika ati guguteithia we mwendia wa mahiu na we muguri guthogorana na njira njega. Thirikari ya Laikipia ningeri na mubango wa gutigirira urimi uyu wa mahiu ni wagacira na njira ya kwambiriria urimi wa kiriu. Ukulima witu riu wa kisasa guku Laikipia ni maundu ma zero grazing na no cio cietagwo feedlot nigetha tutige gukorwo tugieterera o riria mbura ikoira nyeki yoneke. Ikinya riri gavana ugite ni rigutigirira kaunti ino ni agia na utonga muingi kumana na biacara ino kuona aingi aikari makoragwo mari arimi a mahiu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.